Origini gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana tukorwo tukiorekeria mohoro ma Inoro hwainĩ. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwĩra muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Muri thayo. Tago Michael Jenga nake mumemerekia witu na njĩra ya ciĩko ni Liz Wangari. Tukianjĩrĩria hwainĩ ũyũ governor wa Bomet na Hilary Banchok uria wari governor wa Bungoma Wycliffe Wangamati mekũrara thero ya Kilimani thutha wao gũkorwo makinyitwo ni commission ya kũrũa na cira na ciĩko cia ungumania nĩyo EACC. Nĩtũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Jenga Wambũi gatari kũnene uria watinda agĩthiũrũrũkania na andũ acio erĩ mũthenya ũmũthĩ makinyitwo. No tũgĩikara na ciĩgiĩ magavana nĩ atĩ hakuhĩ MCA igana rĩmwe kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkĩra kĩrore itanya rĩa kũhagũra governor Johnson Sakaja uria matemanĩirie thitango makĩria ma 20 iria cithararĩtie ũtungata wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũbango ũyũ ũratongorio nĩ MCA wa Kĩrĩrĩcua Robert Lai uria ũnyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere Nairobi rungu rwa ũtongoria wa governor Sakaja na gũcokia riri wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Sakaja no nginyagia athiĩ. No ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ atabanĩtie mũcemanio wa mwanya uria urehete hamwe governor Sakaja na ũtongoria wa bunge ya Nairobi itemi-inĩ rĩa kũgeria gũthatia mũbango wa kũhagũrana. Bunge ya kaunti ya Nairobi ĩhingũrĩte mweri mwerũ na ihenya rĩa kũngania irore cia kũhagũra governor Johnson Sakaja ũrĩa ũtemanĩirio makĩria ma thitango 20 iria MCA maroiga atĩ nĩ ciratũma mũciĩ mũnene ũteriri waguo na nĩkĩo manyitĩrĩire atĩ no nginya governor ainũke. Wondi iria cirĩ kũrĩa Mamaruce itiganaga. Atumia makomaga kitanda atumia 6 tondũ kwĩna ũnyihu wa mawondi. Twanekĩra budget tondũ nĩ ngoragwo committee-inĩ ya health. Mbeca ikamisa pũrĩ tu. Bunge ya Nairobi ĩkoragwo na MCA igana rĩa 27, 85 a gũthurwo na 42 a kwamũrwo. Watho ugĩte atĩ nĩguo mũtaratara ũyũ tacũkithio ikinya rĩa gũtemanio bunge-inĩ ya kaunti no nginya ũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa arũgamĩrĩri a wodi. Noguo nĩ kuga atĩ na ithabu rĩa kaunti ya Nairobi MCA 43 nĩo marabatarĩkana gwĩkĩra kĩrore nĩguo gĩathĩ kĩao na governor kĩgathĩkwo. Gũkinyĩria rĩu MCA 48 nĩo mekĩrĩte kĩrore gĩa kũhĩtũkia mũbango ũyũ. The elected members, together with the nominated, we are here in unison to say tumechoka and enough is enough. Na ndio Nairobi work. Sakaja must go. Muthenya wa Jumatatu itemi-inĩ rĩa kũhonokia governor Sakaja, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atabanĩtie gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe governor, speaker wa Nairobi, mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũrunawe mwena-inĩ wa arĩa anini, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ kũgeria gũthondeka ũiguano ũrĩa ũkũnina gĩthagathago gĩkĩ. Ona gũthiĩ atĩa kana atĩa, ona twarĩrio no kana no, ũyũ tũratigĩra nĩ twagwa nake. Lazima taanguka na yeye. Inegene rĩrĩa rĩreyũmba Nairobi riumbũrĩtie mwĩkuanĩro ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na mĩhehu wa atĩ mũbango ũyũ waya kũrĩkĩrĩria na gũcokia ũrũgamĩrĩri wa Nairobi rungu rwa rũhonge rũngĩ ta rwa NMS hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta. No MCA maroiga atĩ angĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra ya gũcokia riri wa Nairobi nĩ meharĩirie kũmĩgerera. Wĩra ũngĩrutwo rĩ, ithuĩ tũrenda kũmenya no kũruta wĩra. Korwo nĩ NMS ĩcoke na ĩrutĩrie andũ wĩra rĩ, matawa magiĩ rĩ, kũgĩe na security rĩ, ciana citũ cione kũndũ gwa gũthomera rĩ, tũgĩe na thukuru njega rĩ, arigitani marĩhwo tondũ rĩu mena mĩeri 3 matarĩ marĩhwo. Arigitani matũraga gũkũ makuaga bana magatũra gũkũ nginya magomaga. Nũ kamathikĩrĩria? MCA a kaunti ya Nairobi maroiga atĩ mena namba cia kũigana mangĩkinyanĩria mũtaratara wa kũhagũra governor Johnson Sakaja, nĩ kuga atĩ aya gũkorwo arĩ governor wa 6 kuma mwaka-inĩ wa 2022 gũtũngana na marũrũ ma MCA. Ngĩribotera Inoro TV kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Ngatho nyingi muno wawero wa Nyambura. Reke tuikare na icio ciĩgiĩ magavana, kuria kanjo ya magavana nĩ mareganĩte na mũbango ũmwe wa kũmahinyĩrĩria kana gũkorwo makihinyĩrĩrio nĩ thirikari nene kũingĩra mũtambo-inĩ wa hamwe wa thũgũrĩ cia indo cia thirikari, makiuga mũtambo ũyũ ndũraruta wĩra, noguo nĩ ikinya rĩa gũkorwo magĩthararia wĩra wa thirikari cia county. Hamwe noguo magavana nao noho no mareganĩte na mũbango wa thirikari nene kũmakuithia mũrigo wa arigitani a UHC wakorwo budget ciao itikuongererwo muigana wa ciringi bilioni 7.7 cia kũmandĩka mawĩra, na igũrũ rĩa ũguo wothe thirikari ĩrĩhe mathirĩ ma arigitani aya kũrĩkia kandarathi ma ciringi tiririoni 9.4. Wangui wa Mwangi niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa gĩikaro kĩa mwanya kĩa mũthenya wa Jumatatu, magavana na mũgambo ũmwe maugĩte ciigana nĩ ciigana na matigwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio maingĩre mũtambo-inĩ wa hamwe wa thũgũrĩ ya thirikari ũrĩa kũringana nao ndũraruta wĩra. There is a lack of adequate sensitization and training, and this has paralyzed procurement processes, particularly in critical sectors such as health. The EG-Pay system as currently implemented undermines the distinct status of county governments as provided in the Constitution. We therefore call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement EG-Pay. Mathiĩte na mbere kuga atĩ thirikari cia kaunti nĩ ciĩrũgamĩtie kĩwatho, na ũguo matirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra kũgũra guoya ũrĩa marenderio wa kũhahithio nĩ thirikari nene. Serikali kuu na serikali za kaunti zina uwezo wa kuendesha mambo yao bila ya kuwa na ushirikiano wowote, na kwa hivyo tungetaka tuseme kama counties sisi hatuna shida na hii procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kana kwa sababu haifanyi kazi. We are saying no to threats and intimidation. Our minister was just appointed to cabinet the other day. Threatens is going to withhold money. Is he above the Constitution of Kenya? Magavana oho nĩ mareganĩte na mũbango wa thirikari nene wa gũthamĩria arigitani a UHC kũrĩ kaunti, makiuga no mambire mongererwo mbeca iria irabatarania kũmandĩka mawĩra kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kaunti ithukagĩrwo. The transfer of UHC staff to county governments must be preceded by the allocation of adequate resources amounting to Kenya shillings 7.7 billion from the Ministry of Health, gratuity payments amounting to Kenya shillings 9.4 billion for staff currently under the contractual terms must be settled. Taifa hili lina mambo ya ajabu kwamba kuna watu walioajiriwa na mtu fulani wanafanya katika nyumba ya mwingine na pia mwingine anawalipa. Maririkanĩtie thirikari nene atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa mahinya marĩa matambũrũkĩtio kũrĩ kaunti, na korwo nĩ matĩĩte watho na makandĩka arigitani aya a UHC rungu rwa kaunti, maũndũ mangĩrĩ ngũrani. Ikinya rĩrĩ rĩa magavana kwĩhanda kũhũranĩra wĩyathi wa kaunti rĩũkĩte ciumia igĩrĩ tu thutha wa kĩgomano gĩa kanana gĩa gũkũngũĩra ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tugithie na mbere Frederick Okapesi avithaa uria wikiraga kirore riria maavithaa a borithi maheo mĩcinga ceceni-inĩ ya Central Nairobi augĩte gũtirĩ uheani wa mĩcinga wa hithirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Akĩheana ũira igoti-inĩ igũrũ rĩa njũragano ya Rex Masai uria wahũrirwo rithathi nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano na agĩcoka gũkua. Okapesi augĩte angĩkorwo nĩ harĩ na mahitia ibuku-inĩ rĩrĩa rĩkagĩrwo kĩrore, avithaa wa borithi akĩheo mũcinga ceceni-inĩ ya Central. Riboti icio citiandĩkirwo kĩmahitia itekũmenyeka na itiandĩkirwo na itanya rĩa kũhithĩrĩra ũheani wa mũcinga. Mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Henry Kiptoo nake kũhĩtũkĩra ũthuthuria kana ũhũthĩri wa DNA nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ Rex Masai nĩwe wahũrirwo rithathi nĩ borithi na agĩkua. Cira wa ũhũthĩri wa gĩkuũ wa mũcinga gĩkuũ-inĩ kĩa Rex ũgathiĩ na mbere tarĩki 15 mweri wa kenda, aira 6 magĩtanywo kũheana ũira wao. To go back to, I have used the whiteout for the purpose of correction. For the correction. And that is any other thing. Okay. Because maybe somebody might say, no, why only this date?
So I've used it. Look at, Your Honor. So what I'm saying, Your Honor, let us be logical. Yes. These are manually generated documents by my own handwriting. Very well. Which are subject to mistakes. I remember that the time President Uhuru Kenyatta, when he was the Minister of Finance, there was computer error. Yes. Yes, Your Honor. True. Tugithi na mbere thigithi iria ya guthamiria nduguri cia thirikari nenda-ini cia kiriu ni uthingithitie mihango ya thirikari cia county iria riu ciekirite cithiete na mbere gukorwo ikihorerio mutambo wa IFMIS uria urahuthagira kuruta mbeca cia mahuthiro na riu maundu county-ini marugamite ka kuringana na speaker wa bunge ya county ya Kiambu obitha a ruhonge rwa thuguri ya na mivango ya thirikari matinamba gukorwo magithomithio thame no na ya mitambo eno mieru ndirana iria mathiete na mbere na kwa ndiraruta wira kwa ihinda riri undu uria urugamitie uruti wira kwa ihinda ria mieri iri riu kuma riria mwaka wa kibesa wambiriirie. Mihango mawabici-inĩ ma thirikari cia kaunti na mbunge nĩ rũgamĩte na gũtharara kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ kuma thirikari nene yanĩrĩra gũcenjio kwa mũtaratara wa thũgũrĩ cia thirikari. Ũngĩrora kana nĩ gũkũ gwitũ ona kũrĩa kwa executive gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kana kĩndũ tũngĩhota kũgũra na thĩna woguo nĩkĩ atĩ already twĩ mĩeri ĩrĩ thĩinĩ wa mwaka wa thirikari thaici twaguo nĩ gũkorwo tugĩte nĩ twaguo nĩ gũkorwo kwa nĩ mabarabara arĩa executive mathondekaga na maũndũ marĩa mangĩ mareka nĩ maguo nĩ gũkorwo mambĩtie matiambĩtie. Kũringana na speaker wa mbunge ya kaunti ya Kiambu Charles Thiong'o, obithaa a mĩbango na thũgũrĩ kaunti-inĩ matinakorwo mathomithio ũrĩa mũtambo ũyũ mwerũ ũraruta wĩra ona kana mũtambo ũcio kwamba kũgerio ũtanarutithio wĩra ũndũ ũrĩa rĩu ũritũhĩtie mĩrutĩre ya wĩra wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti. Ati andũ arĩa mararutithia wĩra mũtambo ũcio kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo a complementary system. Mũtambo ũrĩa tũrahũthagĩra tene ũkorwo iho no ũkorwo iho tũngĩthiĩ kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ o mĩtambo ĩno yerĩ ĩkĩrutaga wĩra ũrĩa tũngĩona nĩ ũraruta wĩra tũkiuge tũthiĩ na mbere na technology. Gũcenjio kwa mũbango ũyũ nĩ kũragucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ honge itiganĩte na arĩa mahũraga biacara na thirikari, aingĩ makĩaga kũiganĩra na thama ĩno maringithania na honge ingĩ cia thirikari iria cikoretwo ciyũkĩtie mũtaratara mwerũ wa kuhuthira ng'enda na mitambo thũgũrĩ-inĩ. Na hatirĩ mũndũ intermediary in between ati mũndũ tugacoka kũria nĩ aneirwo mbia kana ekire atwarire. Otherwise twathiĩ e-procurement tutarĩ na mibango mĩega tũgũkorwo twĩna thĩna oro ũcio twĩnaguo thĩinĩ wa e-citizen. Procurement-rĩ nĩkĩ gĩkĩ tumbĩkĩirwo ho kũringana na ũrĩa tuonete ũrĩa maũndũ marathiĩ ma corruption bũrũri ũyũ. Gũtirĩ kaũndũ marauga tũkaga gũkarora na ndurumeni. Rĩu marahoya ministry ya kĩgĩna kwamba kũhingũrĩra thirikari cia kaunti kĩgĩna kĩa mahũthĩro na gwĩtĩkĩria mũtaratara wa IFMIS ũrĩa ũrahũthĩkaga gũthiĩ na mbere nĩguo nao makorwo makĩgerania na mũtaratara ũyũ mwerũ nginya rĩrĩa cikaingĩrana nĩguo gũgacenjanio hatarĩ mageca. Speaker wa Kiambu arĩtie hĩndĩ ya kumagaria aruti wĩra ana a mbunge ya Kiambu arĩa mahetwo na kũrũgamĩrĩrwo gũthoma gĩthomo kĩa ũtongoria mwega bũrũri-inĩ wa China. Wagagu ni uthiete na mbere na kwĩhĩrĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro matũra-inĩ ma Tipis na mũico wa Lami thutha wa nyũmba ithatũ kũmundio mwaki na gũtuĩka mũhu mathaa manini thutha wa thirikari kũgathĩka kavio kũrũmĩrĩra ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ. Jumatatũ maabithaa a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmacemanĩtie na aikari a mĩena yerĩ ĩrĩa ĩrang'ethanĩra nĩguo gũkorwo ĩkĩnina muku na rũmena Toria Robert Wamaina mwandiki witũ kuma kũrĩa Naikuru aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Kahuho mũico wa Rami wodi-inĩ ya Mount Narok nĩkuo mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa ũtukũ wa gũteng'erania kũrĩa nyũmba ithatũ imundĩtio mwaki. Ira ithaa rĩa thaa 11 ndĩ gũkũ mũciĩ nĩ kũravamĩirwo nĩ imwana cia Maathai
maravamia na marajinĩra nyũmba indo irarĩ nyũmba na documents ciakwa na nginya taitũ cia mĩgũnda na cia na bathi cia ciana na documents ciakwa maratugirĩrĩria biũ kũrũga mũrĩmo ũyũ marĩngĩ biũ maratugirĩrĩria na maranja gũtwĩkĩria nginya mĩguĩ na thimbo ithuĩ nĩ kũra tũrorire rĩu niĩ na ũracokire gũcina nginya nduthi yakwa nĩ mũndũ nginya njũĩrĩtwo nĩ thĩna ũrĩa aikari aya magiritanĩtie na ũici wa mahiũ ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya kũrĩithia thutha wa mĩciĩ ĩrĩa ĩhithũkĩirwo kũiywo mahiũ nĩ tũgianĩte na Maathai kuga tu tondũ andũ aya nĩ mendete kũrĩithia mĩgũnda itũ tondu gutire kundu monaga tũngĩmatwara mararongoreirie gũtũiyĩra ng'ombe tondũ cia my brother ciatwarwo mũrĩmo ũrĩa no marakinyerie o mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ tũrakorwo twakinya twacithara twacitwara kambi tũraikara na wagagu tondũ ona ndũngĩkoma maroka muthenya maroka utuku uraikara mara maku mahana ta mai ona kuhana ũguo anake kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabii nĩ meyeheranĩtie na mĩtugo ĩno ya wĩkinaĩ makiuga ũici na waganu ũyũ ũratabanirio nĩ nyanake kuma matũra mangĩ labda ni watu wengine ndio wanatutokea kukuja kutupiganisha ambaye sio sisi na sisi tumekataa mambo ya vita na tunasema tunataka amani. Kuna wale vijana wako katika town ambaye ni wafuta bangi, ambaye ni vijana ambaye wanatumia madawa idlers, watu ambaye hawana kazi. Wanaposikia furugu imeanza na hawa wanachukua hiyo fursa ya kuchoma manyumba na kuharibu mali za watu. Anake acio maracindire nyumba ciene na andu acio maraire mburi motorutire matucokereire cituku kundu guku riu aikari aya Kahuho maugite mitugo ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kwa ihinda na yanacũngĩrĩria ikuũ riu makĩenda thirikari kũgathĩka kambĩ ya borithi itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ kaimana. Ahoya tu thirikari itũ mũtũigue o harĩa mũrĩ mũtũrehere security ũkũ mũrĩmo tondũ security noyo ũgitĩri noyo tũngĩhoya tu mũtũrehere. Rĩu niĩ ngũragia atĩrĩrĩ onokorwo nĩ thigari cia kĩroha na cukuru gũkũ gwĩ cukuru ĩmwe tu kĩrathi kĩmwe gĩkorwo na ciana 100. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũico wa Rami Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ tũikĩrie tũcoke kaida atarĩ kũnene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wait. Lea
African flour, nurturing the world. Available in a store near you. Niwehariirie gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records na IT unyitirire urigiti na kothi ya health care na uhonie na kothi ya health service support tangikira maundu ma hi na hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine ucenjia miturire na kothi ya community health urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development Tips College, the highway to future success. Mimi twende. Boss, uko sawa? Niko sawa, ni vile niko na calls mingi. It's a busy day, you know. Kazi lazima ichape. By the way, nice background. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kamamera ge kanini niguo tuhuraga the strong insecticide ka kuninukia tuta actorita yes yanjia gwikira matunda tugathi tukireducaga wanjia ku harvest gutire kuhura no folia turikiraga mumero gwakwa wi muthaka uguo urimi ndungirara utarite niguo ndungiaga kindu muhuko na kwirutania kuria ukwirutaniria nikuo ukandita maini rucio rwaku. Oligini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ni oritie thirikari nene kuhika gutumira thirikari cia county kigina riria kwagiriire akiuga riu ni mieri 3 matari matumirwo mbeca ni murugamo ukinyiriirio ni senator wa Kitui Enoch Wambua uria ugite bunge ya senate ni rutite wira wayo na kigina giki kia kuhotomia mihango miingi ya tabarira cia uthii wa nambere. Victor Kinuthia ni uhoro cio makiria. Kuringana na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu thirikari nene ndĩrĩrarekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia county. Okay, I can only appeal to the national government, in particular the National Treasury, to get in touch with the control budget to allow money to be dispersed to the counties. Counties are suffering, Murang'a included. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kũhotoma kwa imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na gũcererwo kwa mĩcara ya aruti a wĩra makĩria kaunti-inĩ iria citahotaga kũngania kĩgĩna kĩnene harĩ magoti. The reason being that they are citing this outstanding issue of e-procurement. Our inability to upload procurement plans. Senator wa Kitui Enoch Wambua augite hatire bata wa thirikari cia county gucerithagĩrio mbeca nĩ gĩtũmio gĩothe akiuga ta bunge ya senate nĩ mahĩtũkĩtie. And that is why I personally drafted a bill, and it's a conversation that I had with Governor Kang'ata when we served in the Senate together. We need to completely delink the Ministry of Finance and the National Treasury.
marĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩa ma MCA na anyiti itemi angĩ kuma kaunti ya Machakos, Kitui na Makueni mokĩte gũthoma ũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩayo. And we are very happy. We have seen how to transform an ECD from a class to a center. Takiranie igiuga nĩ atĩ nĩ nyonete ũngĩrutĩra ũngĩtuĩte ũrĩa gũtungata andũ wĩrutĩire nĩ ma no ũhote kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ atĩ tũkagĩa nginya na ageni marauma kũnene nĩgetha nao meyurĩra manjĩka ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa kũrĩa mathurĩtwo. Imwe cia tabarĩra iria mathomete nĩ kũgacĩrithia kwa mathomo ma natharĩ na njĩra ya gwakwo irathi cia kĩrĩu, kũgathĩkwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũngania kĩgĩna kĩa igoti hamwe na mangĩ. And especially on the revenue collection in terms of all avenues where we collect revenues, we are taking this information back home so that we can improve our systems, we can improve our service delivery to our people. Girifotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ-rĩ, kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩwona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ na wakithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 341 kana tũcereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ Recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kibaruiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia Megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. kamamera ge kanini niguo tuhuraga the strong insecticide ka kuninukia tuta afterita yes yanjia gwikira matunda ugathi tukiriusaga urathimo nati atewe urathie posta gutuma marua koguo ndugathi kuraihu nanie please nie batie kumuhurira ndi mbere ya andu othe wathire kwihikithia tene na no ndagukanetie ugithi kwihikithia tene ke ucio muthuri waku atangi hakuruta mawira maya muthuri ucio waku ndangikurehagira gya kuria. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia Laikipia Unity Cup nĩ irathire na mbere mũthenya wa ira na kĩrathakwo ngucanio-inĩ itiganĩte, na torĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria kĩama kĩa FKF rũhonge rwa Laikipia nĩ rũrĩkĩtie kana nĩ rũikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega meyumĩrie makorwo makĩnyitĩrĩra timu cia matũra. Mbĩtĩka ici cia Laikipia Unity Cup ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu na igucĩrĩirie timu kuma icigo ciothe ithatũ cia ũmbunge cia Laikipia. Na andũ acio young people mokĩte hamwe nĩ ũndũ wa kũ display talent ciao, kuonania maũndũ marĩa mangĩka na ningĩ angĩ gũcambĩkĩra. Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa FKF a Laikipia maugĩte muoroto wao ni kuambatĩria ikĩro cia mũthako ũyũ wa mũbira gũkũ. Ile daraja tuko naye ya juu zaidi hapa Laikipia ni daraja la pili. Kwa hivyo tunataka miaka yetu 5 ikienda kukamilika tuwe na timu ambazo zimeenda daraja la kwanza NSL, na pia ikiwezekana zaidi tuwe na timu inacheza Premier League. Tuna courses twalehe na next month tuna course ya referees na twahoya andũ arĩa mangĩenda gũthoma course ĩyo moke ma contact federation ya Laikipia moke tumahe training ĩyo. No na kũrĩ ũguo nĩ makaĩte kumana na wagi wa kĩgĩna makĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra timu itiganĩte. Na tucoke tuurie tueluisha zaitu ana Nyuki business community kana Laikipia business community leadership itu nginya arĩa mangĩtuigwo na kũnja moke matũteithĩrĩrie gũ facilitate tournament ino. Mwandĩki mũnene wa Laikipia Koinange Wahome nĩ atũgĩrĩtie athaki aya nĩ mĩtũkĩ yao kũharĩrĩria mbĩtĩka ici, akiuga thirikari nĩ kũnyitĩrĩra iheo ici. Rĩrĩa marekererio kana rĩrĩa mangĩaga kaũndũ ga gũka kũ dispense energy yao nĩ makinyaga handũ maũndũ macio energy makamĩtwara maũndũ-inĩ ma gwĩka maũndũ matarĩ mega na magũtanga nginya andũ matũra-inĩ. Ũguo mũthenya ta ũmũthĩ nĩ tũinũkaga tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ tũmenyaga no harĩ kaũndũ twahonokia na no harĩ mwana twahonokia na no harĩ talent twamĩkũria. Mũthenya wa ira timu ya Thunderbirds ĩraumire ndiro ya bao 1-1 na Liki United, nayo Nanyuki Sportif ĩrahũra All Pajeta bao 2-1 handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na hau nĩho tũgũkinyĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no nĩ ngũcoka haha nyingĩ ciehanda thaa 3 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora magavana nĩ makoretwo mareganĩte na mũbango mwerũ ũrĩa ũrehetwo nĩ thirikari ũretwo EGP. Mũbango ũyũ nĩ maingĩ korwo makĩingĩra mũtambo-inĩ meherio kuma IFMIS, o tũguo tũigua mũndũ gwĩtwo Irũngũ Kang'ata akiuga mũbango ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkakorwo ũkĩrũgamia mĩbango ya maũndũ thĩinĩ wa county. Mareganĩte na mũbango ũyũ nĩkĩ na kĩwatho mũbango ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũrehwo atĩa? Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciehanda thaa 3. Tũgũkorwo twĩna wakiri wa Rungu Mwangi nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ Liz Wangari. Tũgũcoka nake ciehanda thaa 3.